okinyire ko garorire Digo tarako na mudi. Digo tarako na mudi kamu monene ha. Umemlaunch. Money has been born. Umemlaunch kabla ni mlaunch. Doge urongo. Oh my. Thank you so much. Have a city master. Thank you. Madha maya ni magokena na madha maya ithuĩ tũroiga mimi ni Mkikuyu ndĩ Mũgĩkũyũ na tũrĩ Agĩkũyũ au nĩ hega twambe tũnyitane ũguo tondũ head slogan ndaigua ingĩra nyũmba ĩno itanaigua ya andwara wega. Ladies and gentlemen, Kenya and Kuraya na Kenya nĩ ndanyiha mũno mũthenya wa mũthĩ ngĩnyita ũgeni nyihĩte mũno maguta ma gĩkĩro kĩa igũrũ mũno. His Grace our Lord Archbishop and he's our own from Nyandarua. Uyu ni wa wito mahĩndĩ make na maũndũ mothe na thakame yake nĩ ya kũrĩa gwitũ Nyandarua County. Priesthood one, our darling, my dear darling friend, our papa, our own the God is here now. We have none other than Archbishop, His Eminence Archbishop Dr. JJ Maina Gitahi Wangare. Good morning. Thank you very much. Sasa unashika laini. Karibu sana. Yeah. Thank you very much. Tumukumie Yesu Kristo. Tumukumie hĩndĩ ciothe. Onene wa Yesu roka. Uroka na njĩra Maria. Na Ngai nĩ mwega. Ngai nĩ mwega hingo ciothe. Mwathani agocwo. Amen. Karibu sana. Asante. We've missed you. Ai kinyaga tuguha. Turasorana kwa haha ni stress. Nesiakira kugia papa. Ngireciria andũ aingĩ mũgamena stress nĩ mahĩnjaga. Niĩ koragwo mwena ũcio ũngĩ. Oikanyona ndĩ mũhĩnjure. Wale teenager. Oikanyona ndĩ mũtungu. Tikwega. Nĩ the opposite. Ola did na stress nĩ gũtungua ndungu haka by the way. Haya. Nĩ twarana na we. Twarana. Andũ mahĩnjagio nĩ stress jiu niki. Wagĩrĩirwo gũcenjio nĩ gũthoni kũhĩnjio nĩ kĩng'otore. Nĩ mĩang'o. Ta Beni Gaithuma. Beni Gaithuma ndĩronire kahĩnjĩte mũno ndĩramenya nĩ kĩbeti. Nĩ kĩbeti. No mũndũ mũtungu toguo wona hana. Bare titi njaga. Nĩ nũme nĩ mbũri. Nginya Eribo. Eribo na mathĩna maingĩ. Eribo na mathĩna maingĩ. Tondũ aigana gũtunguha. Nĩ stress. Karibu sana. Nĩ mwega. We missed you so much. I missed you too. Karibu. Na ndakwĩrire rĩrĩa twakorirwo ndikũhota gũka. Ndakwĩrire ngũkũmisia another 7th day. 7 days tondũ nguonaga na 7 days. Yes. Na thĩinĩ wa Ũgĩkũyũ rĩ he kĩndũ gĩtagwo ndari. Ndari ya mĩaka. Yes. Mahinda ma Mũgĩkũyũ kana ma Ngai makoragwo ndari-inĩ. Ndari-inĩ nĩ kuga atĩrĩrĩ Monday nginya Saturday. O mũthenya waigua wĩna rĩtwa nĩ rĩtwa rĩa gũtara. Ti atĩ nĩ gĩthũngũ. Aca tikĩo ti deep Gĩkũyũ. Aca nĩ ndari. Ndari nĩ kuga Monday. Gĩkũyũ kiugaga gatatũ. Entiguo tugathikana gatano. Jumapili. Tondũ Jumamothi nĩ kuga Jumamosi. Gĩkũyũ gĩkauga mothi. Jumamothi. Kana Jumamothi akwanja gwitũ Kaimbaga rĩ. Gĩkũyũ gitũ tondũ nĩ gĩtukanu mũno. Nĩ ũndũ wa gũkorwo twĩna andũ a Nyĩrĩ na Kiambu na Murang'a. They all ended up there. Rĩu nĩ tũrĩ nĩme ihĩngĩcanaga ciugo-inĩ. Na inyuĩ mumĩte Kiambu na mwĩra Nyandarua. Ndona neighbor ciaku no makorwo maumĩte Nyĩrĩ. So the combination gives us the language that is sweeter. Vara. Na Jumamothi na Jumatatu icio nĩ ndari. Tũgathi kiumia kĩa mbere gĩa kerĩ gũtuĩka mweri. Kiugo mweri no ndari. So maũndũ marĩa mũndũ ekaga o mũthenya rĩ nĩ matuĩkaga tarĩ indo icio cia kũhũthĩra gũtara. Rĩu koguo niĩ gũkuona we wĩ ndari ĩmwe ũmenyaga nĩ ciathira mũgwanja ngagatha Ngai. Ngĩkuona nyona Mwathani nĩ mwega. Rĩu rĩu tũkonana rĩ. Maitũ ndatari icio nĩ mũgwanja. Rĩu ndoka ndona nĩ 14. Oh yes. You see it's a great move. It's a great move. Otherwise ndakena nĩ kũnyita ũgeni. Karibu. Na ndaigua marĩtwa
mothe kuma goat zebu maretwa mothe maria mega ni maku tondu muthuri wa bata gikuyu-ini na Joey ni ututhareire micii mingi muno na ihiko nyingi muno na iritu na anake ingi. We honor you. Thank you very much. You are a hero. Amen. Yes. I thank God. You are a hero. Na riu ninge Ngai no ndeithitie ndathire haria handu maruru iteaga nyama ni turithiho nawe na timu itu ya Mageca tondu muigai-ini ho akoragwo most of the time ingiumana guku ngere hau na ndimwirite ndimwonaga kona ere ari na akoragwo ekirite nyama ta kilo 4 na ciumaga kahora akaria akuota kareire gathuri nuthu ya mbere gagithi nuthu ya keri ri uyu mundu wa kona uga nyama wengi ni newaya riu hanaga Jesu nengeraya ona mundu amenya ikarathi haria nyama no ndigarue nengera yuria ndakorogatire ciake ciothe arenda kunjira redio mondo na iratu ciothe akaria andage iratu nake ikara hau akona atiriri back to the society nego ikara haria mariaga no condition is no nginya mumenye riu ndiragera hau we mutumia urathondeka gato matunda hau kakioski kehori anyona ngihitukana ni ngari ndauma ri akinjira Zebu ndi ndaigwe bro Zebu Zebu tugeithie ai gigethie ucukore ukija Ngai Zebu ndi ndakwera hakwi ngirigwo hu to them that jita kwa Zebu ni Zebu ndauma hau ndathire jejetie rito sasa mimi ndiye Sifuna mimi ndiye Sifuna sisi ndio Getahi wewe ni nani Kebro na madam wewe ni Sifuna ai gaka getagwo muthoni ni ga petite gaitura riri ritu kaingiraga kuma thaa 8 nginya thaa 4 cia utuku ni njumutire mwacemania ni ka digital tata ni arathire 1 2 3 aikarire uguo last week ukona ni mundu ucio ni aratahika na ndararuta maburana riu aratuika ni akwamba guthi kororwo riu kaitutukire na ndari ino etagwo tanie mso wa wanja onake baba o ni Shifu baba wanyu ni Shifu ni moro wa Shifu sema sabu tikone ita Sifuna siana Shifu shobe ile kage Sifuna sasa wewe na Adrian na huyu watoto wa Sifuna nega kore gwetagwo githi gicame Murang'a County mugwika uguo simple instructions murore kaire tugaka tondu agikorwo tata arari haha aranyitwo ni gutahika you are supposed to put a warrant disclaimer na mukora mwirite mukiwa haha wa mukoraga wa mbere ni maburana wa keri gutunguha mwena wa from the ground floor wagana ni gutahika emenyerere muno na kundu gutu andu ni maigira makaigua ko ni kuranunga mburi ikunukaga mburi nikunukaga biu nikunukaga rela mwana uyu agirire menyerere emenye munukiri mburi no kono kayo ni muthemba u no kono mundu wa cai the suspect here Dr. Poro what a coincidence ona Dr. Poro akinya Kenya na ona ninge kwaja gutahikwo na gutira ya marate ni Dr. Poro ni apo ni gitira guku no kora wambiririe tondu last time ri ndaugire andu bara majuragete wanginyitana na mso ngimoria kamara njuria ni kino ndo mundu rume matua ni ndirona ngithi gukwira ogwo tondu nani no nyonaga ri ngigwa gathemba onani Ngai nikuga to igagetereire mundu karenga mutito arie to mutito ake ari akwira ogwo dale muhinyerereku ate kiona te muthoni ucio wa digital tondu we baba wao ni te baba wao ndanie zibu ndemo wajina nikwaga kwena niki murato ici ni mbiguri mso uyu mweru ri agirwo Ngai amuteithie ndagatahike nake Tracy tumuthitherie gutahika kwega na Ngai ya mwanake na mothe no ikara nake agioka tondu no ngokirwo tondu ni best friend ngero ne ndakimukireire but we also agioka ri it is good tondu you are a mother look at the movement the she is moving and the sitting angle and the attitude
you see like now the way I was seated, nenda thomaga counseling psychology kuria kwa mwalimu wakwa twathomithirio atiriri ango ino njikaire nayo itagwa 90 degrees ino niyo ango ya counseling Hĩndĩ waikara wao na mbere wao he kĩndũ ũraitha ĩtagwo empathy. Empathy, you are empathizing with the client. No nginya muonie tha by coming there. Always what you avoid nĩ gũikara wao. You becoming bossy. Wĩgĩtonga rĩu so the client ũgũkĩte counseling ĩno nĩ anko ya kũmũteno ĩno ya 140 160 that's a loss. Ũngĩga cancel nĩ mũndũ ũikaire wao gucia nguo gucia nguo if you are ready gucia nguo nĩ onungire gucia nguo no hike session ĩyo ethire yako ya gwĩtia raini nĩ kuma hau alini Bishop Mwangi Zakayo gũkanjĩrwo raini ciothe njuru Bishop Ngai nĩ amũteithagia ũguo atĩ kancera aragũtara ikaire atĩa ũguo boss Icio nĩ boss ndũkĩikara o atĩ ũrage mũndũ atĩ mũthuri mũhĩtanirie atũrenda kũyũraga atĩ yarĩ divorce kana nĩ wendaga no kauga warĩ piro thaa cigana icio nĩ boss not a counselor. We listen at 90 degrees then empathize this way at 45 degrees. So nĩwe atinithia keki nĩ matuĩkĩte counselors kuga keki rĩu hakuhĩrĩria ya agatukuma hĩndĩ ĩno ngĩagwaka kameme nĩ mũtarani Roma Pati Janet sima hiki tu ngoja wanadharau education rĩu atinithia keki tukana tukemsi handũ hauma event rũciũ oka kwĩra andũ rĩu tondũ mũtumia nĩ wahika na Kamau nĩ wahikania keki nyama ndũrĩrĩagĩra bara ũkainũka nyama mũkarĩa na ndari mau nĩ maheni gũtirĩ mũndũ mwagĩrĩirwo kũgiria kũrĩa nyama kambi ĩyo nĩ njĩra ĩmwe ya colony. You are becoming decolonized. Tũthomero mohoro chimeruka haya kũrĩ mũthikabu witũ twĩna ndagĩka nyingĩ wega cia kwĩgangara na kũnorwo mageca maitũ nginya rĩrĩa cirĩhanda wega thaa 8. Back to you, our own Archbishop elect Dagitari. Now, yes, there are some misleading informations that have entered that are getting into your system. Methane yaku ya magesha. Yes, methane yaku ya magesha. Oh my. There are some misleading information. Oh Zebu. Some of our followers and members. Yes. Na rema tuthikagiriria. I think tu twatheka nawe ri. Na regina na Sunday ndeliria ndu kanitha-ini that you are one person utumaga theke tondu twatigana nawe haha ngatheka ringi Tuesday. Thank you. Na no muthi ndikwendete gucererwo ni ndacererwo ndeka ta 10 na kindu tondu kwina kuma na jamu nene muno kuma KU pale kwa jeshi nginya Githurai uguo and my driver is competent enough to negotiate jamu icio. You know, in that position we don't talk to each other and he does his work well. He's a good pilot. So Okiretaki. Kiretaki. Odarivo. And I'm coming digesting what I'm gonna say. Reu twagikinya ndamwira I think we are late. No nĩ ndakorwo ngĩmwĩra ndona atigwo harĩa thĩ andirikana kĩ mahoya ndigakore ũndũgamĩtie wĩra ona rũe mahoya-inĩ ũngĩmwacua sawa ndereba ũcio maguta maku rĩu megũkinya kĩ Bishop rĩ rĩu no ngĩkinya thaa 7 tũngĩkwĩra sorry nĩ njamu. Okay, thank you very much. Yes. Now another misleading information tondũ twatheka mũno nawe rĩ he mũndũ ũrenda kwaria ũru ara mislead no matanya make adimoi I have never known such a person akanyandikira the morning babes mageta awapi maguta the handsome man guy agathina mbere kuga my man guy akongera I do love you na agikira tunyamu turia twitagwo emoji mena ka meaning yatuo no it happens ateiga atacokera ati I do love you
ambite kuga I do love you ekera tunyamu tu tuko tuhana tari icungo iteme hi babes kana mucoro wa ngoro agacoka ndika sweetheart akajira si uamue leo to meet I shower you with all my love so negoda show ino ethire immediately uguthuke negoda kokromo koine make oyo rira thinore ne godie kana mudrume pamodo maigejanire die kana no ganda kada yado gari ya jeriria neki na hati hado monyara neti hips kana no mwarora okay gira kamera no akava hips okay gira okay thank you so digital to na kemenyerere to expose my beauty asi modo jirate handsome man na karekia my man at my all at my all love I'll shower you guy so I have a great invitation today na no ega family kimenye especially wakiri ate I've got a but it is unknown ha no to thina na borithi tera murato ra kwa disi ada we getaru I think people are funny todo ona game model agire kinya korora age yako you cannot babe such an old man you are babying me how can you babe how many times have I babed Mokiga kinya hari I've been babed I got babied yes even dakitari akauga tiguo mundu ndagirire gwikogwe mau bandu mara hagira mundu urabatara neurosurgeon you know babying me you know in my fear na rira turathenio ni besha na back to school na rent na employees na mishara na mathire na maundu mangi maritu acoke haumire muguru kiara kwira you are my man I love you I need a shower with my love I want to put this straight yes everybody who want to shower me with money ore no akwendo yendetwo ngendo nginya ni thirikari ngendo ni afungwa ngendo ni arwaru finally ngehoko ngai na nikino ngigereire moko-ini matumia you know the one thing I do when I talk to you I talk so openly because I'm talking to my listeners and many people who sit they are fake nikenda kuna document kwa Kenya marari horo wake because I cannot bring myself here to spiritual myself they horrify nigetha reo the marathikire makome victims deputy Jesus uhorage andu guku you know what you sell niguo ya wa guilty and when you put your listeners to feeling guilty that's the end of your listeners so niye ne ndaregirwo na kanithani kwaria maundu kukaga kuga maundu maria mari mama I always say ona turudira merire senator Sunday on dainuka mucindage cirithio tondira merire there's a time ago ndathira Mombatha na wareti yakwa ndiari njuru he muhindi murata wakwa hau endagia ngari wareti ndiari no mene mburi ndathie ngikora uria wihori ni murata wakwa itagwo Zari no ngiwetagwo etagwo Zari na he Murshid makenjira riu ri ngari ino ri tio mwene ni arenda ogure they call me Maina era takwa ona nimoga guku muci akinjira Maina the boss ahurire Japan ugo kwe ngari ekirire na iyo ni ya Maina ngimoria eko hare meri cia ruta ri hau kiwanja kiu ngari cigagwo nigetha mwanjie kuruta nja riu ndatwarirwo kuu kuri indo cio mameri cikoragwo ngirona nio ngari ra muhindi aroiga agekiuga sawa it's a good car and a good one na ndiracokire kuona ngai waku weririria ngari iyo yakwa no kamiroraga na haho na ringi ngecire ciugo cia Boradoni atwe muikaba warora ngari ungecire hindi urakimiohana na ithito iria Boradoni ugo atine akuonete na cio thaa kenda cio tuku but I came to find you are lovely and you loved it because I have seen God blessing you with a bigger one. Nona, uko kwa story ya gari. You see how good it is. You have it. It is a good car. Na hindo dare hidagurire gari I think share the gari tikitu 4-5 years ago. I think share gari ta ithano Kenya. Amen. Can you imagine when I came home Senator daumire korora. Ndagikinyira thaa kenda cio tuku. Thaa kenda cio tuku na ngikoma ni gari gugutwarithia na that concentration. Na concentration ya bara umundo hana taumite ndege-ini tari jet lag can you imagine rucine ni ndai komire ginya thaa ithano ndionire handu arorire ngari kana atwara riu aranyumburiire riu ati ndina tharia muno maundu mamwe ngikira kanitha niguo giru kumenya ni okirire na kio ya ciana ndi toro na magithi ginya ruiro na magicoka
nice. Ndireta ciana nigetha uiro cio ukorwo ho nigetha ndoka kameme therie that I do that admission ya kuga to be forgiven, apology and withdraw. You withdraw and apologize. Yeah, apologize. Yes, no ratu hokete. Yeah. Ratu hokira Madam Speaker. Ni ndoreri. That is me. That is me. Yes. I love saying things that are there. Yes. Neguo. And everything I talk here, I can talk at home. I don't fake anything. Yes. So when you come to such a point whereby you receive such a text, wa mbere ndungidimonize mwandiki uyu, wa keri ni ukumenya hihi ena thina wa wendo na hihi ni ahatitwo muno. And if she happened to be a lady, this can be a very bad gesture. Todo, if you approach us men with this, mayangai kogoro gwaku irure gathogonerwo riri iru gaka kahinde kairu kareke to kare mahite gakarero menengai creators kunu kwa kahinde ga arume matire itheru arume matire kwa mundu tamaya ni wetwara munada ona no njira I love you but we move kidogo tuthina mbere hanini tugakinyania equilibrium point tutwaranite. But first day you approach me ojira hai ono kijira hai zebu were hai tugicenjania namba unyandikire ni ukinyire mucii hai okay karaga ni tukona na rege tutwana ni gura ni ngoro ndajia kuona he maundu magucanagia ukikira mundu to message to I would love to see you again agekwaria I meet you again agikira ndahitukira twacokanire ndakuririkana ndaracokia wagirire kumenya we muronana negative na positive ciorona uru na maundu magegwithia ndege kuu ni kuga hey kibani kimugitara this jet this plane can come down in another time. So I would love to tell these ladies, if she is a lady, that it can be very dangerous. You start with all this love. Ogegakora hiti hotu mere kwa kwe goko kwe nambori kwe nguruwe na cio the nethinje ona cinja cianikitwo we hiti nenda kwenda muno hiti no juri yo kometi we nidi dona hiti chakatawe. I love you all. Fisi tembea kwangu fisi. I'll shower you with all my meat. Let me tell you. Let me tell you mine. How no kamejera hititi etagwo kundu guthinje ikare na ire kana gaku anu mematire kwa maruta mau tondu muini umwe witagwo Recio Njeri ri augite ti ngoma ndari kindu giake ni kuiyaga but gechoka ukora ogwa neguo and I added something on her knowledge atwana ngoma oyo ri kiria gikunena ta kuhete ri akone gituike usosete na ngoma ri tigia tuhu kore kwa shaitani ndari kindu gia tuhu whatever he gives you no akagira. And I also tend in a cool way seated peacefully itakurumana. I would love to say men ni mari relationship nene muno no cio ndagweta tondu gutire kindu kia rumegia tuhu Karo megutire kia tuhu no kare ha aigwa mama no kadirikana we na ndakoro gode mundurume tondu digukite goku mitha mitha ndutaga priestly fellowship where the elect bishop and I know I do my work well. All I know in the same breath he muthuri murata korokite gwa kwaira na in our discussion mundu tu cross muno etagwo Sharago not yule ndagitari yule mwalimu wakwa Sharago the other one uri agura he Sharago mwega na muru uyu muru ri niwe muru uyu we share a name nickname I mean birth name twetagwo Gitahithi. Now ndo tu close muno. By the way, he taught me driving in 1983 na ndutire gutwarithia ngari riu tukiario gutu twi free muno ri arona kanyamu karari TV ni ugitheka aranjira tiri garana ta njiro horo wa mundu uyu ramure ni kiekete ugu atheka kana ugu aroneka haha is the life that she lives ugu ni guhana aikara gugu ginya mucie ginyako athekete ramura garana uririkanaga ura ndukanirire iyo ni nyamu. That's an animal feed. Nobody direka. Yani mamodi kama mwana kinyani ya mashua. Au de goya father murira. Na father raito ICK. Na father wa mugoda. Asa mundu ni alikonda gutosho. Na father wa ICK wa banana murata waku. Imagine no hoe make dzikana na mai ma baraka. Uramerire atha. Ndamurire iyo ni nyamu. Ndamurire we. Ndire gukwira igira thimu-ini yaku tha ici umwandikire ka message rude kana rafu haha ukurutwo ni ambulance we aranjira ahure ndamurambira mumenye we wa Nyeri na ndendete andu anaku arume
tiga wa munyoro tiga wa munyoro tu ndako na mukere na mundu maino ari muru no wanyiri no wake abu ya bas ndakira muthuri ucio nao the way you see her wira-ini wake she only have the line ya kuamurania wira na life kazi yake anafanya na furaha yote with all the heart lakini mkitoka na huku nje ukienda pale kwa Libo muthira ndika Libo kana mwite handu coke mutirie kana mwite tu atire kana akore nduri ho na niwe mwetereire number 2 akinya uguo itwe wina ihenya ati ni uguthiaga muthoni ndara gwata taicete handu kuguthukaga ungiguthukire ku mbere ndaka maracio mutumia nende moyo kwa ihinda ona andu awera aria me andawe no moe is a good teacher in the lessons in the sessions in the practice no wakinyirira ni administration now you know reunie hau ni haranga ya ndeithite tu na yego kwa analyze thank you muno muthikiro wa psychology ati thank you muno thank you nego tunyitira katunogorere thi ati Nesai tukarekia Ololo yai Mame momenye de lent Mutika kendi de kamera you know I was just put across. This is very psychological. The way you see somebody doing his work, yes, don't relate that with his normal life. No. Gutire ndagitari unukaga na cindano. Sasa. Na gutire muthigari unukaga kanya. Na mushinga. Ati wewe geuka wewe. Ati eragia mona utaga wapi? Ulikuwa na nani kuna wewe kangapi? Na utuma ukitwara muci. Ona thigari cionaga tuko huona ara magambaka guku hindi ya demonstration ya president ndere na event ya national mashujaa na ke ugo ginyora waraga jeshi gwaga akinya muci ndagira mutumia gwadaga so nasa sej ndogiugwo muci ogathi kugwo ate bafu gwake ndore kerete thafuni ona kanya muga gukuha maguru gaitho tukiga bogwo muci Mondo to sarako na giri ya fikiri wodo tamaya imagine ateka bago wadira bago atero muthio kerega ndiria ni uguo kana mundu ro ngitwa gitari mundu aitwa gitari akinu kio gita mucio weka mauru moru akonyiteta baru igo tling na ne baru asirie we gita akonyitete baru ya igoro akagaba ndu yale mwe toro na ena thayo hirukite igwa mundu gwa ni joy ni ndahitirie niki arorire gitorire you cannot do that. Professions must be left where the offices are. You go home as husband like a wife, like a husband and like a wife, as a husband as a wife. Atiga gita burudani tiga maundu mau magina ku ona ndo thegi bataki nduka na bia That's good. That is enough injection. You see, yes. Tanogitura madhabahuni na nguiria cia gogonari. So many people don't think I can be happy. Ate ukire guku mwathani arogoshwa. Ra Santa Bobo. He nyamu nyonaga thenema imwe. He thenema fane imuno nyendete getako 1000 ways to die. Oh yeah. Nonaga. Ate jira ngiri imwe cia gukua. No ngirorera ni ukumaka. People are killed by very small things. Ginya toothpick kiona andu makiria. Igatheca theinie mumero-ini ugakua. So 1000 ways to die harimwe ungetua what you are not. No ngega go separate we na wira. Right. Ona ko turia kurino. Na guo ndaihu wakinya muci kiremba kiu na guo itikufana na garo wathi bedroom na muthuri nguo ya ni icurio ni cia dini icio ni cia dini ya jeni ni araigua icio ti cia bedroom na nikirona jokete na shati haha some spiritual fanatists nimekujuria ya kibicho pone na bring onyitetie kiremba kinya na mbere ate bring tena uko na mundu akiandika ucio ni kibicho pone na bring how ni mundu wina uiru na mutheni akiri tondo we mundu number 2 andu tacio ngwiraga atiriri nimekumakaona kacuma takaka kana midreta icio na tunye mutu na tuongingo tondo we kwao ona giciko gutiari so ona cuma mundu ini acira agakorwo na urudo ini gikeu so there are people who are
wera wao ni go criticize and to hate everything. But I want to repeat again, and all of them maruta kama ira professional dagitari arimu ahujia amemerekia have your life. Oh yes, not what people see and want. Ogokua muno, be yourself, no matige hau. Yes ni nyona nginya tumia gwitu kanitha ni Debora ngamona hindi ya mathiguko-ini nyona ngimembo batha mena swimming costumes mena tutaiti makomete makiyumithia handu marone nyaroma kimenya ni a Debora na mauka kanitha ngamenya one mundu Debora ndironete iroi anikite roi arenda gwane gwo kanitha kari bosho. Do the right thing at the right time, at the right place. Yes, that's the place. Riu ndirathire hindi mwana kahiga kwa ndikanyitite guko turathia supate kanenda kugurira nyina gift ya Valentine. Mundu omwe tu uguo tondu I thank people na ndiragurire ringi Gikuyu gitu mani kinyendete nie Gikuyu gitu Ngai amuteithie na murathi Gikuyu ni kinyendete. If you go out there Gikuyu ananipenda na ni watu wazuri. Can imagine kinya day jamu ine mona tu ndegecho ni kwa higurira bishop ngurira Izebu ucio ni bishop witu you kinya matatu na nikio tagetikira kinyararo ndigitikira no nginya karuta mugambo no nginya rero can you imagine mutumia arajuria tiriri Ngai bishop witu toni uri mwana munini drama kai tondu ndiranyitire haha mwana munini ri araiganania na title yakwa no theru wakwa na mwana onekaga atia mwana onekaga atia ani njithindi ndo psychologist ni kunyitithania bishop witu mwana munini kai uri mwana munini ndiranyitithania andora aigirira kanitha acokona akira akibishop acoka igirira cieko iria ciekagwo na muthigi na cieko na cieko ciekagwo mwana agi ararora aranyitithania no na hatirokano ndagirwo ko itare na mwana munini kana mokaga mari agima a mabishop makagoithio japa kana gikabu-ini kia sadaka kwacha na ngima hau Riu ana seneta tha icio ngituika pregnant no tutigire kanitha tondu giko kiu gikorwo gi giakwa mwikwirwo na mbe mwe ni thikabu uyu munene akendera seneta mwire rugame maundu mau gitutigire andu angĩ cio ti mundu moragio no andu a Jeremani tu cio no Jeremani mugiaga kokiesa so these people when we teach and talk about love na twari horo wa love including human sexuality horo wa conceive horo wa having the menstruations and all the relationships attachment and requirement people will think that's what we do. He mutumia twekaga show na keredio igi ndarutire wira miaka 10 na kido 17 Wajuguna. She's a very good girl, a very good woman. We walked together with her na ndamanyira mutimuri tumunini wari hakana kamwe now hende mwetu tugika show dito muno tonyo Ngai ni ndeithite kumenya maundu ma families and I was doing much about preparations ciĩgie andũ mahikania how sex becomes an issue or nikiget hene tario bluebird ya mugate so I was teaching people how to understand uhoro wa gutira kuria na kuria kindu kiega so we didn't want to bring sex as an issue. It should be used bluebird rugira ika by the way bluebird rugira kiwa kanua mugate right when you come to the sex and whatever ira hakokeini sex yo if it is not prostitution or cash cow or whatever is a job marriage in her sex should be based there and then people are beginning to destroy it na kiugo kiu so when we talk with Wanjiko twahoreirwo thimo gonya ni tuaga thimo thank God you don't lift those hands don't lift them dukoya thimo gitoko lift don't lift thimo eno niko lift nduka lift Wanjikoya oguo ri torirwo inyuiri turieri Ngai sikuri cia rumiri manato yonia na nitwathikagirwo ni andu aingi muno inyuiri ona nyimbo icio mwikiraga kivindi-ini giki nitui mwikiraga niguo muhote kwamba gwika atia muhoragia mwamba mwike Wanjiko ina ino ngemura ndukire ndutie Wanjiko kine na guoko ayo na marakara ni mutumia ho ni momoranga Jonathan thikora kana ngemura ndutige agithia ageja kukwenda gucokeria mundu ucio akiuria
kai heiri moina iro thimu ngimwira tugikira rwimbo rungi twambe tumerie ngindi mimi nilikuwa naumwa na mumeo ndaigwete ciugo ciothe irigitana ndito cia ugikuyu kuruma mundu ucio ndaharirie ciugo ndito tonda mutete ndogo bogithi nguru kanjo ndamute nginya kanjo ikombe ngaragacuku cioro cia thukuru nduka cia gatanga na thutha can you imagine no mutiare na video teno tutiari riu ndorengera rwimbo mombe mwegagure tombe twirane ngai torigo ni tugucoka mwathani ni matwira uguo openly ine ngira wajuko kumothe tugithi kwa mucoba kamura nduka tureke hindingi twira thimu cia live wacha iwe kwa messages ona thaa ici tuikarite haha hari kindu ngiona kiandikwo hau ire githe ndukaga zebu kore kwa muiritu waku wakiri na tuguthi kwa tumira vai wa zebuano ucio no tuthi kahawa west beauty college negetha mukire heruto ingi ni ukuona ni uri hurwo kabisha hau na kiro mauma shori tumona manyitanete liftini kogo reure atakoro pataditika beba munyitanete ini batane wakero ona tikioda maka moja yes ona message ino ndari tikioda maka ave corona women ni tukune ko city na tukema he boundaries na demarcations na corona mu thabo agathe bari au na hotel iso kagati now gai wa batu gonna ukirado you can just mark your boundaries your joy and are mari magamugunda ino kawa igaiche bethi thiu ikare na thayo iroru hare mena cio ni gwatura miti uima watigana na tupaso na miti na gonati dona na ifoi na borera gukua borera ona mafundini na rira ndakaga ri I used to kama thijira mburi kana ringio na kumera go home and go happy na ringio ga corona ringio ngithi kuriha miti kuria toroya ngona fundi uria munene hari araringira kidaki na kidaki giake ndingimuria tondu ni hindi arenda kwiruta thimiti acoke ainuke ni agukora mutumia na ciana that's another project then he comes to the job if this should be a discussion anywhere where people should be told ndagitari wainuka mucii tigana udagitari na kou ando ni maretana te maragutethi kuruma andu acio na ni tene marameta ati nduka cia kandara na thutha ni nduka cia kandara na nona nduka na thutha we nginya cia gikuni na kiruri na thutha na kuthutha na thutha wa na maihe na maihe na guku kungi ugitako ng'ombe ngu no igua riu if people cannot separate profession ichuke muci ni ukumisa your wife ni ukumisa your husband even a relationship can go down todo muthoni urakidate wakiri moto ganenda guko approach na mawatho nginya gukua you know you are tuning a lady but roka professionally tegorega muthoni according to chapter 3A and the penal code in the criminal laws ni kurio urorio wendo ni kuhikana urahikio na constitution na regiwe mubunge ugekora gutukorete muthuri wa Mr. Speaker you see it's a problem kwaga ku separate issues nigetha we hote ku live as somebody I love the way I get some women who are hard like you the hard women those who open the doors even they are locked mahinguraga mirango na makahingura no mundu cio mukora na mwana wake kana muthuri kana relationship yake she's a very humble woman he andu ndathire ngekora boy ngihikite mutumia ungi na mutumia cio twamwitari mutumia moru muno na muritu muno the way she handles it ni handaraga business nyitwo muno na mari na marori kana imagine rimwe ni ndathire ngimukora nginya na ani we raruta mwana daipa we mwene ngiona na one oka ikira nyamu ina apron ya kuruga ona ni uratu safu na aratwariria kai ni kuria bishop nywa acronym juice ukuda maebe ngimaka gario ne gayuraria karu we ndore makui ha hende we munyiti mwakire na hende we cai ni muru ri kuri mecirege maguka gwaku me ukora we mutav kana ngimagecire me ukora githeka they don't know or some they don't understand that you are able to separate you must then we come to a day when you have a bad day the bad day ndogikora we mwega nayo you handle as the pain are there is a sad day then ugihuriro thimo na we haha show ini wero
Bishop JJ ni ahuruka. You cannot continue the show. No. Yeah. But it will be a bad thing to hear. Neguo. Ogigwate murata close kana colleagues ni agwa na ngari. Ona ndoi kana nakuite kana eho. Your days already distorted. Dori urauma mbere. But people who some want you to be the way they want you. No. Yeah? It's impossible. Ate he ona mothe ndaratheka. We don't love every minute. We are not mad. No. The drugs to kunagira. We have bad days. Yes. Ona rigukwithita riu ni nguikara kanitha gite-ini kiu kia muthikabu. Ndorete ngona andu maramaka na nginya makaje kuge Bishop Dal today niki hayuko sawa ni kama hayuko sawa ne tame magnet aguthima kama uko sawa tugikinya kanitha ini gukingira uguo ukokora message taraingirite ira ya bengi na riandikitwo ni auctioneer na ni hindi waingira ukarigwo guthoma eno kana kwiharira kuhunjia nikio nita ndakwari na Sunday morning I cannot pick a call at all ona ni ndia ndakwari na mundu tingirite kameme nyukoro wara reke turiki uguo na ndia ngeithi it's my rule ona itakinyete kigogona-ini tiri mundu tukihibaniria na ndiendaga hapana tone joy your anointing can be distorted ni andu acio megukuhutia mbere na nikiona gona tungatiri ithui ngai abathitie level nene not everybody can serve you acha ni akoya aria magiro gukata at level to no uthokerie undu rauma naguo and mundu othe kuga Bishop Madala niguo rikia githomo wega dauma dal auma reba ward arikia wira ni aheo mwana now you can celebrate if anybody want to marry you na niwendera rariu if anybody want to marry you must be prepared of all these changes kwedo kuinuka wimuguruku na maundu mau werwo ni sudi kana kagombe ta kagombe ni turtwarithia muno hwai utindika okron maundu maria werwo ukuinuka we down we haha mutafarira-ini ino we muteti you talk about of Kikuyu Nation, Mount Kenya, all that. Na region term serious ikuo. No ukorore no define imwe kana igiri. Muno imwe. Ni andu akwa ndiraigwa makienda. Na ndamenda ngaigwa kuri andu matarakena. Yes, you already divided. Yeah, I'm divided. Now, mundu arenda behave atia. Like now if today when I said that my time is gone na negwenda kuhuruka itari kanitha-ini hundreds and thousands of people were crying. People wept. And I was looking at church, I saw people crying, ladies, men crying that Bishop JJ ameacha kazi, ameenda. And I looked at it because to me it was gone. I had cried before like 3-4 days. And you understand I was down. Na nidaki I have to leave this thing. I have to go. And I want to have some few days or few years with my family. Can you imagine the Bishop, the newly ordained, the immediately ordained, undu wake wa mbere ya muthigi na katiba ya bururi ya kanitha, a very fancy thing ya gwita kiama kia Wamurani, and they declared me Bishop. I had to take time. I had to go for 3 weeks, and I expected people to start talking, but people were just telling me, not yet, not yet. Be an elder, be an elder in the church, be anything. You see, kuri andu marafeel na kuri andu angi mekuga atiriri no ga kindu kia ni arite oyo atigirwo ginya kirimi ni nyina ithe nyina ndana ni na mwaka mundu atathirite neiru mi ani ndirugwo ne mukuru ani nugu ngai ucio ni athira angi makenja kinya ku dig properties cito ucio riri yaga kiriu amumaga icokia ona ndari thina munene kuhika akora hikete ahikete ni mutumia we hau mwene ngari cia Toppers Driving College iyo na Nairobi guothe na Nyahururu na Nakuru ati ni mutumia mutongu muno uhikete ucio ndari thina kuigwa ni mutumia ucio andu matari na any truth egi horo tocio and all things are done but I always learn kohota go separate what I'm doing and what I am and what I'm feeling. I always tell you here, athaki maugaga muthenya uria atari mwega kana athaka uru ni omeraga media. I was not in my good form. Ona we no utire wira uyu uthikiririe wira Sweet Master ni nyuhura na iko una Tracy nie I am not in good form. Tondu wangikorwo hingo ciothe we ngoro yaku hie kana wina burnout, you don't need to come to job. I don't need to go to church. Tonginyo na we if you know you are having burnout, you are fatigued.
fatigued, you need a break. But people will always drive you na speed yao na mawoni mao. Don't feel bad ukiga thibitari ukore ndagitari ukwenda kadariku no korwo ni murwaru no korwo ethi no korwo ni mahitani tira muka no korwo ni murume ni muriu no korwo ni muhure ni mwari no korwo ni murume ni nyina no korwo ni mukirire ni munene ako. You see, just don't put people to classes that you want them to be. Let people be okay with the time they are going through. O mundu akorwo sawa na ihinda riria ri tukikaraga haha ri atumia ni andu mangenagia to some extent tondu bagi ni ciao ri ona iria ci haha cia atumia yere meguku ri kwina bia kwina ga tissue kwina lip gloss kwina lips kwina ga cicio na no muko hicio cia lips tondu guku ndoka ni nyingiraga kiria ndacera ni nyingiraga haria gents weka makeups dineka makeups na dina di salon weekend ino so riu ni muko jethera dio cia gwithondeka kada wakinya now if initially hena kaindo kangi gatangi gwetwo muno giikaro-ini giki me alira twina ha gatingi gwetwo giikaro-ini giki ni undu ningi gathemba maundu mangi no nginya tukimweheragia chief master tondu gacoke tuthondekere uca iona kaindo kau ni katumia akoragwo oini ndi mutumia ri ni ndi mwiri witagwa mutumia na eji yakwa ni rajita mutumia tikugo I married twali horo female na kiugo kiu gitagwo mundu muka gikoini ni go sound a bit bad no ni mundu muka no ruge ko tukita mundu tukigweta mundu muka no nginya kuringana ni kimukuga nigetha atumia matikone manyararwo na ragwichira huthiro ya bit vulgar now kana mukau atumia mamenya dates cia meka ya wore hana ri ni makuaga ona korwo ni ageni yake tone majia guka meka ya kinya moka mweri 28 ungi mokaga ithano nuna tha ithano itariho kario bagi-ini tondu ageni aria ni magurukaga no meke demonstration na matharie githurai giothe utuko gikioski ciothe yes riu no ukorwo uma handu imutheru no guthiete te mugaikie rwimbo ati uguo ati ni guikia aya ageni ino demonstration yajia mwiki irarikirika est ibanda ciothe cithi riu ona mutumia ona ndaika muno kuinaga akauma tari na gathimu agathi ladies akarugamia migomo iyo na tia gasi iria akuaga akahorera do you want warikia guka uke ukorera muma nake je guguthomera riu ona uma kioro ni mundu mwinake ona ni njiragwo there are people who want us to be what they want despite respecting the changes in our bodies they don't value they don't value ninganagira ngai tondu ni mwamagegania tondu miakira ndugatete ri na mwako ni ngenete tondu by the way kuma da kia erecto archbishop jikite igogona rimwe ria Brandon nyumba ya Brandon which was very good on Monday well done imagine I didn't know ria bishop ajirire ni nguthiire angijira newe ni atuma kuwi na igogona ringi na ngigikararia ni munene witu riu ni ajira thie kindu kia ndituheire muno ndateithio ni minister cia itongo ma reverends mangi maitu mangi ukita kanitha kundwara kana imagine gwikira nguo ndadiaririkanaga ndirikane ni kuyajagia nako bishop ndakaigwe hau ndagakinyingate wira wajokirie now godago kuhuthirira gukuonia atiriri things go changing and people must understand what are you going through what are you supposed to wear what you are supposed to put it down and also you be given a space and a space called time mahinda maya maku mari kari taru tukaga tumia hinda me undu-ini ucio ri mine mareke mudi kioru muno mena progesterone mena estrogen thini wa mwiri wa mutumia hindio menyita hormone imwe niyo yewira estrogen niyo thundo ni kuma guku tondu thundo ri imanaga na hinda riu ria mutumia tondu ni he itumbiri kuaga na ria kua ri itumbiri ngikwa hau gia makorogoca na giko na gikorogoca ri nicio cietagwo corpus koguo guku koima thundo cio ni corpus ria ciumanire na estrogen hormone acoke mugikie ngiri
imudoithire agere atuke modo progesterone. Now when we understand these things, ndugaga umuthe mudosi ni ria korogwe na ngoma. Umuthe madam hana rio kage na ngoma. Atubagiro kumenya icio ni premenstruation syndromes iritagana na mundu. Though I think I didn't know that we'll talk about that. Wow. It just happened to come. It's from a good one. From the text I received. Yes. Hormones in the na riu Ngai andeithirie uguo tondu I don't know how we had to come this with me Chanel here topic ijaga, which is okay. I remember nearly as I just speak what is truthful tondu maheni no maige guku thi. Yes. And I don't want anybody muthenya uria ngakoma mugathomera urology ya maheni mothe makwa maheni nikenda kure dikenda kiruta kiu tondu we wakororo guku gakororo guku ni ndukino gukorwo ndagithia miaka ngi 40 igikorwo ngithiwe wakorwo na 70. Amen. Gugu no gakorwo na 70 me wathia na ndabuke bin korora nyumba ciaku. Amen. Na migunda ya ngano no anyita. Now I don't want lies that are being spoken about anybody. Then why urology hakuna kitu kama hiyo ni uongo. The truth is I have done this and this and this. Ni hutetie ngorocia andu aingi ni mici mingi njokaniriirie ni ahunjia ingi nyamurite ni andu ingi hete authority power and to do tondu rä munyitithia muitiririe mutungatiri maguta mamuhe license nginya cia kuhikithania ina mwarutha gwa sheria atuika ni registered ku ni mundu ungi register uhikire no amuhe wewe bishop power to do and to lead all that pertains to that ordination noguo aikire nyitithanitie. I would love this to be spoken, but because they cannot be spoken, kafani igwire mayakwa thaisi ndaigatirwo kanitha ria mbere ni Badarona. Very attentive. Very attentive. Very attentive. Yes. Mutoria maiki yake amini headphone yake. Headphone theri. No arero ni Tracy ni murata. You know ndaigatirwo kanitha ria mbere ni undu wa mahia matariho. I never sinned. Yes. And if I did, onaru no ngwire, onigira ndekire atia, ni ndikindu ngihitha ati urando matindaga ati agagukwirwo ngani ukwanikwo. To me that is nothing. Wendirwo atia? Miaka yakwa riu thaici no ngwire thiri icio. Tatwire sweetie. Ndaigatwo ka sweetie ri. Enyewe ni Sifuna. Niko mimi ni Sifuna. Ani Sifuna. Ndio mulikata nyinyi Sifuna nyinyi gitai. Now gatiro no do amehia natural. Yes. Kana giko natural. When my age started becoming a man. Na nedagia na mwiri mugima wa murume ithuri icoka kururuma na no to ucoka onareke umuthe nguhe horo ucio hendo gituko kana na ndagitari nigwenda nginya airetu aya including my learned colleague here Kamso the learned IT girl anyite when this body starts commanding you control you. Na nikifa urugeterera ndari mwana ndakagata mwana ndeciragia ta mwana no ndagimara I started handling issues cia ndagima. Issue number 1 ira mundu aroga nayo turo-ini uyu ni kwamba gutika guthuguma oriri mautimehia mangoma tikirumi tikwanyu mwarumetwo ticogu wathugumaga tikorwara ati tukitie gukanyirwo mwathugumaga tewe mugoi angoi ni mathuguma oriri ethaga airimu icio no bring it there. Kau tukorwara ni kaundu urabatara muciari agutware practically nginya gukwariria na mwana uria waremwo ni gutiga gwika uguo ri ungiremwo ni go control thuge yake mathugumo nigetha mathugumo maya magena time ri ni abundithagio kunyitirira undu ucio. And we have those sessions when I used to do the family sessions at my office ndakurindaika Abbey Hotel muno then farm yakwa and I had like 3 counselors. We had a big farm and I taught women kuthomithia mwana overcome guthuguma oriri. Parents who did fail kana maremirwo ni gwika uguo nigetha understand ni time ya mwana iratuma korwo githuguma kana ni akeria age akorwo atige aikorwo ndakorete gutigari eguthi third 1 na 2 na 3 wa githuguma ga thukuru iteini in form 1 that can be addressed even medically. You can see a doctor either gynecologist or general practitioner or a urologist. They can take you through even the counseling there will come in if the door opens. Now ni ndagikora wanaini uria wakwanje kugimara twituhiri
nĩ mwanjĩrĩria gwathwo mĩĩrĩ-inĩ yanyu nĩ maũndũ mangĩ nĩ mwĩrĩ nĩ ũgũkora kuma homoni ya ndũme-rĩ ĩtagwo testosterone-rĩ kuma thaa 9 cia ũtukũ nginya gũka gũkĩithia thaa 3 mũndũ ũtarĩ mũrwaru na ethe wa gĩcunguruma kĩa mĩaka 40.34 nĩ akoraga bendera igũrũ thaa 9 uigua gore mwe wewe toro ukigwa thigari chakabia kuguru kuguru bora federo kwa yini amkeni ndugu zetu tufanye sote bidii oze ndugu zetu wameinuka ndugu zetu kijana na hema kauga heri hakiweka na mulinzi nginya thaa 3 akora ni ukirire thinacara horo wa thira akora ri otoro kwendete kuhuruka nginya 3 maundu mo okora mutire mwero haha ni cancerous I think you need to kurekithia keki ndo kurekithia keki tiga kumeha maitege magogona-ini mau they should respect education kiasi tu so hata kama ndilima Professor Catherine Gesho ena hado ndo magithoma hanini ona miaka 3 ndira nini turacoka hebendera nĩgetha tũmenye waingatirwo kanitha nĩkĩ oi Ngai thengio nĩ gũkorwo mũtambũrĩte maguta marĩa megũkoma Bishop mũnene ũmũthĩ ndĩrona andũ mahoreire matiraikia mahiga na nĩ andũ ega mũno andũ aya aitũ tũrutagĩra wĩra na tũkamarutĩra na ngoro njega twĩnyihĩtie mũno na tũgatĩĩka nĩ ũndũ wa gũtũthura tũmarutĩre wĩra wa kwanĩrĩra mathĩna marĩa mangĩkorwo namo ona kũmakenia ona kũmanora kĩmageca karibu sana nĩ twacokereria na tũgũtigĩrĩire bendera-inĩ Archbishop tuma bendera-inĩ na mũigai-inĩ ahũraga mũno akanjĩra no igũre Bishop mũnene atheka mwĩ nake agereire haha nginya ũrageria gũkũhe mũndũ ũcio nginya irio asmairo darasmairo harĩ kwĩ ũmwĩraga na nĩ rĩu ndĩragĩkwĩrĩra kuna tũrĩ o haha kameme-inĩ rĩu-rĩ mũigai-rĩ nĩ mũndũ wendete mũno ũrĩa tũrutaga wĩra he's a very positive guy koguo no ende ũkage haha Apollo rĩu angĩũka haha reke ngwĩre ĩno show no ũkorwo DCI tũngĩhũrwo ithuerĩ twĩ nawe tũngĩhũrwo tũroe na anjĩrĩte ũcio kana Mansaimo Mansaimo-rĩ ona thikũ ici Ngai nĩamũtuĩte busy tondũ rĩrĩa aratararĩ busy na arahangaga mũno anjĩke ũru rĩu Ngai amũhete wĩra mũingĩ rĩu ndĩ save nĩ ndĩrona andũ me haha no nginya ngĩingĩra haha ndĩmatambũre they are very good people hena mũndũ wĩtagwo rĩrĩ ũyũ Brandon nĩ aranjĩra maũndũ moru na ndikwamba kwĩra thaa ici gũkora tũkĩrĩkia Brandon tũhinge na ma Brandon mũndũ wĩtagwo Gathumu-inĩ akũrĩa Nyĩrĩ na hena Wapa wa kũrĩa Banana Wapa good lady mũtumia wĩtagwo Wambui wa Hĩ Wambui thank you Mũhũ wa Rwai thank you mũndũ wĩtagwo Pastor Mishara thank you na hena mũndũ ũyũ ũmwe ngũkwĩra ũhoro wake hau ngĩrĩkia he mũthuri wĩtagwo Wakiri Igogo akoragwo kũrĩa gũgwĩtwo igoti inene rĩa Mĩrũ to Igogo wa Mũturi na nĩ mũrata wa Erimbo mũno na rĩu ningĩ ngona mũndũ wĩtagwo Dr. Ken ekũrĩa UK na ngona Liz wa Germany nĩwe senator wa Magaca wa kũhe cai na rĩu nderĩga Liz gũtũhe cai haha rĩu tũkĩrĩa nyotu na twĩ 4 Dr. Apollo aranjĩra atĩ Tracy rĩu nĩ atigĩte gũtahĩka nĩ mũhonu atĩ no ngoro ĩraira tu nena nucia no ndaravomit na ngona mũndũ wĩtagwo Papasi aragwo tũthikĩrĩirie mũno thank you Papasi na mũthigari wĩtagwo Nziza wa DCI Grace wa Rũgami ũrĩa sister Hon Sabina ekũrĩa USA na mũndũ twĩtaga SC wa Kinjo na mũndũ ũgwĩtwo Chawaka he's my senior brother na wa kũrĩa Karau na Girigiri na ndĩkahĩ kanini nĩ twamonaga Chawaka Karau town akona supermarket ĩtagwo Chawaka Girigiri na Naikuru is a very great friend of mine and a brother too Nedia Kafagara kũu Edia Kafagara na geithie mũtumia wake mũno mũtumia wa bata Jenny wa kũrĩa Nyĩrĩ nake agakũgeithia wa Shira wa Nyahururu na Jude wa KU thibitarĩ na Menga Steve hamwe na ithuĩ Elizabeth Kang'ethe ũrĩa mayor wa itũ London na I think acio nĩ mekũigana acio angĩ na mũndũ wĩtagwo MC mũthuri wa kanitha kũrĩa gwitũ nawe nĩ wageithio nĩ OCS wa Kĩbiko etagwo Mwanĩki na Ngai nĩ aramũheire kana karetwo Leon nĩ itha wa Leon Dr. Kamau wa Lanet akinyire tene mũno mũndũ muonete ũcio
cio na nyama cia ngui. Shiro Muchai ndararia wega tondu arauga ati cook za matakataka na tondu arenda twarangie nigetha ucoke ati za matakataka. Nake senator araiga ati turaria uhoro wa Zebu Beauty 001 ona no twirigiririe Topaz Driving 002 ati tugwitaga ati o Zebu 001 na ni kuri Topaz Driving 002 kuri Ruiru. Thank you so much Senator Ruiru. Riu ithu turegeire mwena wa Zebu Beauty College ni ndo wakiri ndo wakiri ni ndo wa mwana. Oh yes. Riu haha ena mundu to Paul, one of my security guys, na pastor witu wa thika witagwo Nicholas na akauga na rake ni show ino. Asante. Riu ri he mundu witagwo Elibo ni ngwenda gukugwetera hanini getha tucoke haria tuma ta federa Elibo na rodi ni bishop witagwo kanitha bishop wa Rukemi ni akugeithia muno Rukemi. Thank you murata wakwa wa tene. Yes. A very good man. Yes. Now mundu gutwo bishop brother bwana Elibo ri yes ni aracenjirie ritwa aya mwathani tondu uguo riu ahanite no ndo gukorwo haria mukawa-ini Legacy banana Rwaka andu othe marorete na hau kuria irio hau cia Legacy ri are handu araikara thi na ndararia muno aya na araria kiruga kingi tari mwaria tari mugongo aya ungithi na hau ni ukuigua aya wamuria riu akoragwo kuka yatigire kuhura mbica kwira ngacha na ngachukua kazi ingine ngaweka ngapita katikati ngakula nyama na ritwa rekete toko Papa Freddy ngamwaya ngamwaya ngaweka ngachukua riu na ndo ici manyuaga ri ati njohi nduru na kiri ndamita njohi chemical ngagonga chemical na kunya chemical ngajipata kwa gari ngajipata sina simu na effect ya China ngapata niko China na business boy hojendete muno itago Terence ne rutaga wira ucio ne Papa Ngamwaya Elibo ni gwetwite one agwikira no riu ndakiri na cia kuhaka no uguo ona thu ngimukora ina nginya njuri ndakoragwo ni mwikire Elibo tha ici Elibo ndari nderu baide ne ciago ine njikire icio igire utamuonete eni cia brown ina arakorwo nginya migathi ha ngingwa eta 40 na bete ciara cio ngaweka chemical anaweka chemical korabira asoke tha emwe Legacy ule tucokere tuma twina ihinda riega tuma kuingatwo kanitha na twina ndagika 25 ya ndagika icio ngana irathie muno kama nikio retwo ati biru ni cia matakataka nikio turero ati biru citu ni cia matakataka imagine nacio ni atumia maraikiria mutumia mwenzake mahiga bara anyway tugike ate ngori message yoko kana ni female kana ni male ici ni female ira ngutha nduri safe mutumia narekero ni wenzake ni athira wanogero buni atumia ndugitoka now in my submissions nguikwirite uhoro wa maundu maria wekire si oigatwo and what I'm telling you nudu uri kora ginya we your son Adrian agikwira the difficulties cia natural things changes addition submission in a man or even in a girl maundu matahotaga kuhandrwo ni arimu na maundu matahotaga kuhandrwo ni aciari na muno ni atungatiri tondu when you are teaching someone a Sunday school kirathi grade 1 grade 2 grade 4 10 you'll find that mundu uyu ni kwanja kugia na kings agi rira we mwana ri the king in you etagwo mamu wanyu neguo kana nurse wa mucii the home nurses aya ire tu mucii ni totigire kumeta maritwa makunyararwa ati maid acha ni domestic metagwo domestic managers and ne wara kinasi mwana kugo ni andu agi mena wendo muingi na kumuhando na privacy dikoragwo nene you remember twana tu tukoragwo panties gutire to food to thurwa uguo to nyatha until now ororana ne hari mundu cia gathia karega nyina amuthambia karega muiritu era muthambia karega cousin cia kimut agaika kwimenyerera then unknowingly commands comes from your body
that you don't know, of which I thank God for the schools right now. Ni marathomithia ciana ici cinini muno tondu turamenya age ni ikurukite tule turugaga ati teenage rabia 13 na 14 from 8 to 9 years mundu ciana jitigutuka mundu mugima, and the doctors will guide us. Whenever you'll have a doctor ni tukamuria ciurisho or any other scientist uria gacera mageca ini maya, I will be also able to ask those questions because I'm not Mr. Know All. Ni juragia andu aria athoma thomo na aria moi maundu mau. So now mwana uria ajia gukomando ni undu ici ri ndoi kumanage kanithari naguo wi bible-ini tu mwathani yagoka na mwene makahea angi ni magacinwo angi ni makarihwo angi ni makaheo thumbi ucio niguo wira witu. We direct people magikoma kuni magagutwira na tukaiguithia mundu ni kurigukua. No, most of the church speakers demwe wao ni twaremirwo ni kuingira gatagati ga kuma guciarwo na muthenya wa gukua. Haha ri tudiraga na mehia tu maria wagirwo kumenyerera na maria wagirwo kurira na maria utagirwo ni gwika, but we don't come to the body. Because in the church when you talk about the body wera go nduri monoku ona nduri mugi turamenya ona kirukoro ni father ucio father ara hiro transfer mwaganu ona sade aragia cia tumia. Where do you want to hear these things from? Where for real? Na gutire shukuru na kameme gatingiruta wera ucio ona gatingiruta wothe. Now what you should do, these people ithwe nawe we radio-ini we muciari we na thukuru we mwarimu, we have to teach these things. And also the church must allow Gen Zs kugimara peacefully. Matige kuga mena wana ona tuana ni ngoma ni nderirwo atiriri ngwirire iritu twatwarana na iritu twatwarana uguo na ni wendi wakwa wi kanitha eni ha turaigatwo eni kiro kimwana kinene ona mundu wakimenya ona kahiu na ha turathi na iritu ri ni ndari wendi wakwa ona ndi ni kitureka nao. This is the demand of the body. Na mwalimu witu atwirire atirira I think ndi cukuru kindu nitinite tu agwite 3 ati kwihingwega kinya wikore we mwana wa kahi ni wajia ko attractwo ni sex yenu egi no anyita ukaigwa friendship ya da kahi we muire tukaigwa tuhi. And when these things start happening, arimu aria well equipped in this ni marekaga ciana icio cikaranie. What they do mathomithia kikindu gitagwo self control neguo tuiretu na tuhituka ikarania tondu mwiri wa muiretu wajia kuhana ta nyondo iria twariti horo acio ta cianjia kwiyumba ndugacire ni kurumwo ni muthwa ti njuki na tifundi wa mahiga uguo niguo Ngai aruta wira uguo niguo Ngai atua mundu mugima ha tutirari hawa mohonoku kana tari mohonoku mukorino kana mukathoreki muici kana muiyo turauga atiriri mundu ni nginya reinforcwo ni maundu mangi matumaga mundu athondekagwo ni undu na maundu niguo bararikia mundu kindu maundu niguo mwarimu akirikia kumenya ciana ici ni cianjia kwiririria ciana cia opposite sex and they start becoming merging together nginya guceranira riu na nita riu wakwa tondu ni kuri na Gen Z umwe ri ni ndirona iritu tuguka ya riu angari kwa university ru kunereria ku attendees ni questionable no Nike, but because in my mind I know this age must invite and attract other sex. Nego leo thie tondu no kiondo dio na neyo tuno twamatania na digariri kanire mwalimu atwirete atia ni ngethi tutoranite tukinya twarathi tugatheka na ndomo ngogatha Ngai waguo ithui hinde yo netare eho we didn't have issue to do sleeping together ora gukomania gutiari ciana ini icio torereirwo kanitha kwerwo ni oru but you feed you find in yourself you need this relationship arata tukiandikana torwa by the way ni ndaikarire meka migita ndahurwo thukuru no kaire tukamgo horo wako no ni njui ni mutumia wene thaa ici Ngai aromuherekera mehia make o hari ari aromuhe thayo na ndigo kimugeta ndakingatwo ndu wakwa ne twandikanagira turatathi na kirathi gamunengereria na gakanira rungu na hindu na handu majiru shape utukena na kupenda I love you ona turamenya niki ya gucora ngoro igathecwo na itimu na mundu maya na ntwandikanagira marwa meraihu muno mambitio na abara ni ngeithi ntho ngeithi guhoro wakwa na gatari kwaya na ndiko tuko to jogo matuke kuga I thank God for giving me this opportunity. What opportunity we kaibaga o ikigo kiu he wagiro ko thibitari we kiro mai we kaiba uga opportunity no gather to know you to know you now look to hata thitwanyitwo ri mwarimu agitweta
agituhura na iboko ithatu now then ne kaundu gakituika mwahuru nginya andu nimekumenya yangi then I went through this na gwakinya ningi hindi ngi nitaigua kwendana na iritu atutwarane ni turatheka tugaikarira handu thi tugatigana gutirurukirite hau ndakumbatirwo guo kumbaco ni mutungatiri omwe ngianirirwo atondu tore kanitha nguo ndaihu na matiari mena njwiri ireke iramitwo ndanirwo manirira maria mahana maguikio kwa ngoma undu itangika ate James Getahi na mohete gakero te imagine mama gado mebisi muno people are foolish when they are foolish even myself we are foolish when we were foolish we were foolish when we were foolish twari muno twari moherera gakero ja hetu kero twahunjagia tene twarehetwo ni T. Osborne twahunja twahetwo kanitha ici cia Kahamana aria angi mahe ndeithigio ni T. Twari kanyamu karia nginya haguikia kaseti kahero na hau na microphone cia kabaka te imagine mandereire ne twanerera James Getahi ne atiganete no horo mwega wa wetikia yani ndanirwo ta mukui tore mukomenyithia gekuo kia ngai na ne twamomorania na horo na ikinya ihinda-inĩ nĩ twamũneana kũrĩa hũri maraya aici na tunyani na twamũneana kwa ngoma anyarirwo muoyo wake nĩguo muoyo ũkoneka mũndũ wothe ngwatanĩro itũ ũngĩona ũgĩthiĩ nake onake nĩ akamũranio na ngwatanĩro ĩno ta imagine ndanĩrĩirwo kambĩ atĩ ndaneanwo kwĩ ngoma I have never sinned tondũ ndingĩkweheria nĩ kĩmũthoni atĩ ngwĩre ndiehĩtie ngĩ mũndũrũme kama mimi nilienda mahali nilikula maembe ya mtu nikwambia nilikula utafanya nini lakini at this time huko umekula maembe hata nikikula saa hii kile wewe niulize usikie watu usema huko amekula uniulize wewe cannot lie to you wewe mnyadaro wewe hapa nisaidie tu lakini ngori lakini walinifukuza tu I was just a young man gethie fellowship twathina muhunjio ngekundu ni ndio yanga ugo twathi kuhunjia cukuru na niwe twatwara akitana akiuga mundu wothe mwiri wake mundu wiki na hindo twarariria andu akindu from 4 ati mwiri tuigua mwiri wake ugiakana na kihunjio oro wa miri yo muno na kwa tukate Paulo ne ugite koro ne ritho rigakorwo guthenia ne rigothe ni ku Paulo ugite na ko ne igego ne rigothe muhucha kiuga ile kitu ne kusumbua ing'olewe ari kiuga mundu wothe ni mwiri wake utukwa ukarota nginya hinya wa mwiri waku ugakora umite oya guoko ihe ikirugama ciothe ati nimekoraga hinya wa umire teachers had taught them but a man higher has come with spiritual authority no mwalimu nemerite hiki kikimara komenye testosterone ni agia it's normal ni haje gukinya hari ngurire federal ni okira na toti mundu wina atumia na we maundu mauri aria maikaraga thiini wa federal makaguthorana na njana witoro we ugakora tiri gukire GSU nginya ciita mai GSU Sori aria mekugo metere ciita nginya mai goko ni kirori kiria kia mai kia matiaga naga motu gaderi ara naga makora nyamu I know let me tell you will one day miss me Cherry computer ni miss tu ya ni miss tu even Kenyans sana kikuyu gitu you remove and bring guy ataithio maguta magajitiriria ngi ndoige tukota ku divert maundu twekanitha tukaruta wakanitha biu tukaria cio now tabicire mwanake wothe wikorete ngui ciake hinya wa undu mene umire makirugama airetu mundu ni gwata head kamwithu araigua muthiaine atukegwa like you are rubbing your nipples oya moko makiumira othe ngai ni ndorete uguo ngikora mundu mamaretanirwo ri no hari itanetwo na tugukithana muhunjia nikio ndigukira ndikorania ngoma iyo tandi onayo na ndu tukire nake na ngoro no ngoma na tukire ndi nayo ngikira na nino ya thumbura nikangaria makirode ngeigua atiriri
marugame othe marugamire kirathi ni ta thukuru ya thita mutete ko akirike bekagirwo maguta mata irio-ini so that's madness yo gwitikira ciana maguta niki chekire gwatengethi that's madness no invite one of the medical doctors unajua mimi si mtu wa ndawa akuelezea the dangers involving nitakuletea mmoja mwetu Dr. Kamau Kimani DK are you good urologist in Kenya good Kimani DK is a great physician and a surgeon nenga tuthomithie maundu maingi no abudithirie kumenya ati mundu me nginyitwa rengwo kiga giake ukegire gogo manyita kwa makare gori gina tumio kigwe ne rengwo transformer nginyitwa hindi yo na igwe tumahiga-ini twa firiji iguthukio thibitari no mamicokie and they do it na ni kurigana na thomete thokomoko ekoragwo hana thiini ri wira cio no rutirwo ni andu a mai ambeberethi na kanju othe na senator ni wira munene and Dr. Kimani has done it again riu ngika akora mundu warumwo ni muhiki mauma nake arumwo murigo mwe withi oya guthukira firiji ucokorore KU no cio na KU ukithia Nairobi hospital kianda thibitari ya kliniki cia ocia atume ego cokio wega cokio kiria gweka na kene gukiruga mawira kwa ihinda na Ngai amuteithie hormone ya testosterone ndikainge tondu inge ni gukiria wira uria utuku utue ndigi Ngai kamega kariu kaora mundu kaigwo kanyamuga gakware kaigwo none tungeba kuigwo ciana ici ni ciokira ri cirero atia ataburkirie moko na ni ndio nginya ndiari igoti na hunjia ni matheraga hindi o muno akiuga ati hinyocio wiho urathumbura ciana ici nimekamata nimeshika Ngai akiuga aikia thuti cia mĩĩrĩ yao irima rĩtarĩ gĩturi bottomless pit na gatirĩ kamwĩrĩ kamwe no gĩkũmũthumbũra ndamathĩrĩria gĩthomo na ndamĩhanĩria na ngoma ya ushirikina na usherati ciana iria ingĩ ikĩgwa aya makĩgwa na gũkũ magĩikĩrio hinya wa Ngai ũgĩcera makĩgwa na magĩkomanĩra makĩrĩra gũkĩhoyo ni tondũ na niĩ reke ngwĩre kwa maitũ ndĩrokathie muoyo mũri horo wakwa I have been very unique guy that even my mother didn't know me at all mami agĩthikagĩria show teno akahũrĩra ngeci kũmũrĩte kagorokire kaigĩtahia arwarire mami kinya mwena tajũĩ she didn't know me at all amenya na ngaria kanjũria no yaku ĩno ndoĩ no ngorwo nayo now let me tell you Ngai ndeithĩtie mũno tene ndiambaga kũhũra ndiambaga kũruma I take my lesson every day I learned and maybe God was preparing me for this and for this purpose I was born for this day I was born for what I'm saying I was born ndaino kagirara mandiko thĩinĩ wa kũgũrĩrio ngĩkora bottomless pit ni gũkorwo shaitani na nĩ irima rĩtangĩingĩrwo nĩguo na hĩndĩ mĩhoerera twahoyaga ĩno ĩtũmaga andũ manjĩte controversial rĩ twahoyaga atĩ nginya tũikia ngoma maria-inĩ it's true nĩ wega gũikia ngoma iria-inĩ no hĩndĩ ĩyo gũtiarĩ andũ aitũ maria-inĩ thaa ici nĩ kuma iyũire magĩtega thamaki mena boti angĩ me auti angĩ ni tourist na mararĩra bũrũri mbia na athuri angĩ rĩ mekuma getha thamaki icio nĩcio mararĩra how can we take devil there na ndĩra hunjwo tũtige gũikia ngoma maria-inĩ ya bisu mcheje kwa serious jona kwa serious ngai karaga ngoma kuwa nani jagiro guthikuo ona bottomless pit kuri athuri me mari matha ici makienja thavu akimakinya migondi na guku thi ni matha mathomithia ciana na mai can you imagine when we said devil there we can just dismiss devil to the direction that their people are when we are not our people not are kuri matari na kuwa torite Jesu wero ni gutiari mundu mari ona Jesu tu ni aende na huko no takathimaria-ini kwena bia citu meri citu irauma China irauma India irauma ku jesi citu ciria-ini tamenya anake na iru twa bururi ona thuri tucoke tutumage ngoma ku na ngoma ndari itheo akorwo ndameri ngima and now I came to notice ciana icire nyingi ciacio ona cio mathukuru they never engaged in relationships and they didn't get any associations getogana muhunjio itagwo wa Munga Reverend wa Munga tukiario rogo miarire kinjira arari handu arahoera muiritu muhiku no ndenda kuhutio ni muthuriwe amuria nena nikiri amwirire methukuru ri ni merirwo maigirire moko cigaine ire na mathumbura mundu uyu thitima ya muiritu wekehorio he
she cannot need a woman. Oh God. We found another day, another pastor telling me, nyone hedo garity made do muno, and known as a good counselor, and most sought after. Mwanake wa miaka 27 ewa afishi gwakwa ati kuma riria twekirio guma thukuru mwiri wake fedra yake ndiri yarugama and I asked him why ati it started in school how twiriru merire mathi kwa ngoma ni ndire na thina na mundu ngitaru toito amaingetire meririria maya anyitiri tutumaria nini aigate meririria maya no nyendiri mari uria kwa ngoma maratumwo ri ona akakora na means cia guikurukaga uri urahika akamugirira akamurutira akora hikania akamurutira kiria mutunyire tondu horo wa Ngai we hinya na no itingira hinya the power of the mouth the power ya mundu wa Ngai is a spiritual man is not a joker he is commanding every spirit even the spirits you are commanding ni tokorete gwa gukiro ni mwana atiriri mami uriri kwina nda uthu ekibiriti ucinenda uriuriri nikina kigikuhia ginya mirengeti ginya gwe nyumba kugu kiuraga ndari don't burn the house don't burn the bed you can fumigate yes you can look kugu these things when I started speaking about them Pentecostal guys had to run away that you know guild mothers you know SK started with guild ni omajetire daji ya redio ni kwaria ndeto ici gutire kanitha Pentecostal gedire kujigua na makejira de mundu muru when PCA took me ne ndathirukire mecha mane ige muno na remo gerire tumia ta giritha no Nairobi school muno then SK started calling me Mothers Union I found them speaking the way I am talking and fighting yes this is happening this is true then Pentecostal guys started bringing me back na ni ganya ndaithite na maguta makwa hujageria andu agima I'm not a Sunday school class teacher andu aria me priesthood ngorogo na andu agima Sunday school ena arimu ao ni ndithomithagia Sunday na ni ndithomithagia ciana kuri aria Ngai mateithitio gutwe teacher Jane not by myself I teach to mature people to strong people to living people to experienced people people have ears and eyes na maniuru makurungira what we are talking about kwa nawe kwiro ciana icio mahiki maingi ni mathukite ni magongona maria mekirwo marutirwo ciana Ngai wakwa ko spiritualize hormone ndakwa hormone dogi me spiritualize hormone ira igira kahiri yumaga from the pituitary kana from the brain then it goes the hormone goes to the testes testes ni thini wa mundu meri ni bag ino ya gukua chicken na mnyene ya chicken ino ya mundu me na ndiri muriko muingi no ni tu how ni ho icio citagwo testes no ithondekagira testosterone ino iguthondekwo ori raingihia levels the man is able to stand no arugame kurigana levels cia kiria mwiri wake guthondeka ni mundu na ejija kana ndari na stress na ni araria wega tha cia wira ni taici kuria gugituguthi tuma harira ndikinya muci ndabatara gukoma mathaa 5 mundu me akoma kenda nginya 10 ni egukora ndeto ino ni etira yo nyene and it is not for sex how no nyende tumie mamenye that is not for sex because it is not commanded by the urge ya mundu uyu we etoro ucio ni mwiri uraruta wira guo mwenyewe you are healthy ni raruta and kuma thaa 10 kuma kenda any time I don't say ati thaa kenda ciothe kuri mundu ngikwa gukinya thaa 1 kuri ngikoro ni ndu cio na kuri ukwaga fiu if you miss it for a month or two kindly see a doctor please something imbalances your hormones ciaku something is missing now when it come to ladies ni mari testosterone yunayo ona gutuika athori madagitari matufundithigitie atiriri atumia mathondekaga kanini muno ka hormone kanini muno tondu gathondekagirwo thiini ovarini ciao no igwa mundu mathondekirwo ciĩga-inĩ iria ciaraga ka mutumia ni kanini ga testosterone na ngeingĩhia muno ri nio matuĩke ka tomboys korwo mundu mutumia hana ka mundu meo nginya njuĩrĩ ntaka bwana na maundu ma maubira ni ga tomboy kanyundo anakuna neragia tuteru you see na nimagira deru testosterone ni shikira aikata ka boy kabuda kabuda gwicira ke estrogen ke progesterone shatumia tokatiri ruteru na rumwe ni unaona wana mutumia shwa igihia hormones iciri ni kugena maundu we arari o mumemerekia tuna mutengeri mwega muno wa South Africa witagwo Semenya tuna era ndani ukirugamio mathako agituro madagitari mangeretha mutumia akiuga mundu ne horo njeki ngari no ne horo njeki kuguru wathi ne thiguru ne horo njeki no kihoro wari o kuma thako ine kihoro tu na kigo igoro dagitari makiuga thoko ejaga thoko neo no hormone ciake ni too much iramuhe face time mudrume masculinity time mudrume but sexually she's a woman so it's a matter of understanding if we error we could call her all names all
all names tondu go ni kwa mahana ni yo gukomere haire tura miri yawe radi maundu maya ngoma na maigirite it is not that way. So ni ndaigatwo ni tondu ndonwo na iritu kanitha tondu kanitha urenda oguo and truly according to their faith no kiugerio ona kuringana na tradition ya mini doctrine ya ore yari njega kunjika oguo tondu truly mwena-ini wao ndiakikite uria marenda but my body is telling me otherwise na Paulo ni augire ni ndiciega ingi cioyaga mawatho ona ni thangimenya na bara-ini no ri I wanted always to tell people na netukari wa chapter 3 ya Isaiah in 3 minutes ate mwana uyu ni agirire kwirwo nyondo ici iroima twari roho rwa kairetu that is Ecclesiastes chapter 8 verse 8 muhunjia 8:8 ate ndina kairetu gaitu na gatire karaumia nyondo ciauma tugakera atia ciauma ngakera atia akagwena riko no gatwike ruthingo tuhinge na ikona gatwike murango tucinirire icinyi ni kuga hindi no mundu arakaya kairetu gake gitu gakaumia nyondo gikatia na gathi conference karuto utumia wako ikio irima ngai wa matuini ndrume wake oikio irima tugacoka haha gwita andu madagitari ma ndawa nigetha moke mere ciana mere arume aria mire yao itari uu wikagwo na no hindi ona ndagitari uguka kuga ati nywe ndawa ici eke surgery no ndaramenya it is not medical, it is spiritual. It is spiritual. It can be done only spiritually. Na ni as a priest to the fellowship to Bishop Mwangi what we do na ni kanitha itotoko priesthood ni kanitha wothe njiri turutaga magongona ma corivus curses that has no foundation. So that is about foolishness. No rimo ugo ni ngona muiru tungigwa nyondo ciaku ni irakana ora iraneneha itekira kuthikiriria tabarira ici ni tugukuonia aria ciekagwo and how you live and manage. Priesthood ndirari na hinda ria kwaria na youth na riu no turameta mweri wena I could tell them kufiru mwiri ugwa waku hatiri na thina ona kufiru mwiri na nacio mekoraga na wet dreams mwana utikoti ngoma you are not sick, you are not hypo ndukarutwo ngoma iyo prostitution kiria tubafundithage ni self control. No kama menyithia nyondo ici ni ikwendwo ni arume kuhutia kana kuonga be careful ucio mwangi ndangionga umita na matuini ate cuhite ongaga rungie no huthire indo ingi citaronga akionga ukorogongo ena indo ingi cina gukwe maruini cingiguthukia reke mundu tu amenya no agia ihu menya dangers cia ciku no arare no agia na mirimu mingi no toni HIV that have scared very many people gwicira ta gutari kuna HPV that is it caused nerire ta muno na cervical cancer na nenyo itako human papilloma virus. It's a class of viruses and then you come to a class of gonorrhea and all those things mirimu ya mugwatanio. Number 2 manywa dawa nyingi iritu aya unini ni uyu ri nigetha anywe dawa date dagatere ona emweri ni agwithukia na dawa iria ni kumuninira guciara ni anyita haha ni anjie kunywa kuhuthira indo ingi ici cia gwakwa artificially no negero wa kuonia kindu kinene gikinyiheirwo ni kuria ukahika ni kuria ukahika akora atiriri kaida toro kioski na ndoroga super iyo ni bareki ito no negero ki nyamunene orangairwa nyamunene biu thokomoko kamau waruhia these things that we teach them let them know their bodies ni kuri no ciari matigathukie date ati ginya level ya gukinya kunywa dawa nigethorugamia periods ukameria ati tondu kwina ndaci wajeni na raina hana nduguthi na periods ukahura dawa mwiri niwe uthukia period ni gwika atia neta kuga onaga nyamu icio ciaku thutha meri wa thiku 20 kana 30 hinda wa migutharirie gukaga no igwa ni yathie kungi uguo neta kuga onaga thigari ciekite parade utingate you dismiss the stage pupitary grand yaku igiga command system ringi nigetha yarire uria thiaga na command ya kingai it will cost you ya kingai it will cost you, it will be painful. Don't do those things, don't do this is commanding speakers like ourselves in you and Kademba and my sister here na aria giothe na kanitha ini matekwenda go spiritual ciana maisha mao spiritually so tundu akurutira ngoma so tundu akuingatira ciana kanitha no acha ndigikata mundu kanitha ndo maundu ta mau ona ndigikata kanitha mundu mendaine na mundu that's not my business for real neno ni Nairobi ino Nairobi ndokota command loves hapana kedo tagekana kuhitana muhiki mere ma mundu umwe but we cannot control that. We give you advice how to handle relationship, what to be in the relationship, what are the expectations. The hormones will always command na hormones cia commanding yokuguruka atumia ndakura ni mare
testosterone nini 0 minutes na ni mari adrenaline no kahomoni kare tomaga maakti o to titarefo ya arume nao ni mari adrenaline no ridikane ne heda kurita ha hodo akindu gitego fight and flight adrenaline ya mundu ya habata yukana maundu meri ndoe bare no kana njure hau ni ndikugwetera ringi thini wa ini ururia nyamu ino itagwo ngui ri na akoragwo itagwo nyamu itagwo pheromone hormone ini ururia ngui I think this side let's ask Dr. Kamau no ne ha thini na akoragwo a form ya rwara no kana kamweri mweri ukoragwo umite kanuthu ka shape ta kausilika kashuje kau kahano kanini ke haha ne ka pheromone hormone niko kafiraga muruke wa ngui iria ina muruke irenda mwana na thina wa ngui ni uyu iniruri ayo gutukana na madagitari ma veterinary maria goretwo ngidiru nao na ngihoya kirira no igwe muruke haha igwe maragwa ala ya na ne thina gyo ne pheromone yo na to ne ngui ne jathiki ikionaga we nyumba ndohoretie tawa ndingithie no rira muri koma no irithi na ginya njira ya guthie yonagio ne nyamu ino pheromone hormone yo na ndikiura iguthikije maragwa kure kwina ngui ino ndu ucio kotara no yakiuma githurai hari yumire ka ngemi hari yumire theke kurire mbere hari yumire keno yo yumire mbere shikinya hari na ile shimeta na mwana na ile shimeta na gakurwe ingicikoroke kuma na thagana ciatungana igui 69.3 na igogana ne yajirie na mukoro ni umwe the Canada you know come to tell me to ask mokoroneo na thuri makinyo ni pheromone hormone iramone ha pheromone hormone iragone ha mikararaini na ino yumire githura ya kinya kuria nyanya-ini ya kora raini-ini ni arorerwo na bahara booking office ya sako eroiga namba 60 ekarorogua mathaa egatanya igithiko kinya 10 ri ekona mbere yayo he ngui nyanya na igine singiraga ikaregera kuo njiragwo ndagitari njiraga itagwo Bubble Gladys something Bubble Gladys I confirm ya tumaga ngui lock ina ekone mone yakwama na noho irigirie na irorete 10 riu hakiri sai kamera kuma agitho githithurai ya mathaa meri na madamu wa kirumba akorotari kuo nduri muhoke kure no kuingatwa kana he thumu nigitho uhoke kuwa ngui ri iyo ni wa kirumba ndina kwagana na ndina mutharau igakura ona ndina kia kweka thiguku igongona thakara medu ciayo ya soko nacio ndina he igongona igagiko gwika hituka kenu kahia ndire andu iyo eni ikathemba ikahituka juja ihitukite ikahituka kasarani ikahituka kasarani ikaingira na njira ya kuingira riu na kwa umoja Donny Home Benirose na kengwire igithiko ura kona haria njira guthina na wa marusiri na ithatiriega ri ndemenyaga na wandu gukira atene a Subaru maiguaga erera iguru na ekahuruka egekahurukira okeno ekahuruka na ithariti mariega na ndenda kuiga wehokeku na eragucitio ni hormone nikio ndathire thukuru nikio hunjagiria ndo priesthood all the knowledge that I have I teach them the knowledge and I love it guye na igia guthiro witeithie o igikira faru gahituko ni rori bagwa guye ngikenda kumenya guye erari kuri tarora guye rogakore guite handu utare ikarite thiku cigana hau okora ngwira funungira hare yagoire ti area yo kone area mugigirite ni mugirite iko igwira okite na pheromone ti akwanyu ni othaya nikitara mende kanugagiro au now this thing is a command of hormone even in people ana tuke ithuarume kana andu tukaga ni haja geke the sweat of a man no igucirie mutumia na no die kana uyu guo to gathino ga kaja geke ni karismele gucagia tumia otanya mwino no na tumi arumio nao ni mari element kani 0 minutes 0 minutes ona koroga tiwe kaine wega ri ni ukutwire kira gitumaga ngari nyingi cia rume iguthago thai kenda-ini 10-ini na hakuhe na kwao hamwe na pheromone hormone na iguthago mathaa mau ikino kona cio ikwenda kuhitiria tumia ndikwendaga tukera irenja ndĩrenda tukera irenja kana kore ciana ciumĩte na gakahurirwo bypass pega tukarora hau thikari rĩngĩ nina shukuru sana thank you very much all of you God bless you